Karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Kundu guothe andu mahana kuoneka rugo nduhana kuoneka biũ arĩ kĩ ũrandora ũgatheka ma Ngai. Ndĩreciria tondu Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogocwo haria hothe uranjirorera ndi guku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Tondu riu ri ethaga o PR mundu urauga kanyamu hari kamucongo ga kahi gakoragwo kuria Supreme Court. Niguo ni kanda iyo yathiete guthitangana ati kamucongo kau gekirwo nguo niki ati tondu ni gakoragwo kari kinui. Na njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kwenda kũũmĩrĩria ngoro cia andũ arĩa mangĩkorwo morĩtwo nĩ hinya mahote gũcokwo nĩ thayũ na mahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Na kwaria nĩ kwendana na kuo kwendana nĩguo thayũ ũrĩ, koguo nĩkĩo tuoka rĩngĩ nĩgetha tũheane ũhoro cararũkũ, tũtikũhitha, tũkwaria ũrĩa Ngai atwĩrĩte na tũtiũkĩte hihi nĩgetha tũkuonererie we ũrĩa ũĩ na ũrĩa tũĩ, rĩu twĩkĩre kĩondo-inĩ kĩmwe maũndũ magacĩre na moke wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũtũma. Ageni nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio. Ageni nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Yes, it is a very wonderful good morning. Thĩinĩ wa wiki njerũ twehokirwo nĩ Jehova Ngai, na thĩinĩ wa wiki njerũ twaheo nĩ Mwathani nĩgetha tũkorwo tũkĩambararia kana tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa wĩhokeku wake. Na ũmũthĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩaranĩria ũhoro wĩgiĩ kwĩhoka na gweterera Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũreka, kana ũhoro wĩgiĩ kana Ngai etererwo nĩ okaga, nĩ ihinda rĩrĩkũ Ngai witũ etererwo akinyaga, kana nĩ ihinda rĩrĩkũ Ngai okagĩra mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũmwetereire. Ũmũthĩ ndĩrenda tũcokanĩrie tũ encourage-ane, nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mũĩ ĩkoragwo ĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri Mwerũ, na ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ndĩrenda tũkorwo tũkĩũmanĩrĩria na tũkorwo tũkĩaranĩria ũhoro wa harĩa Ngai atũrutĩte na harĩa umĩte na harĩa ũkinyĩtio nĩ Ngai. Na oho nĩ tũgũcoka tũkorwo tũkĩaranĩria tũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mahinda mangĩ na mangĩ tũremagwo nĩ kũ point the position ya Ngai rĩrĩa aroka gũtwĩka wega, tũka miss the point na tũka miss kĩrathimo kĩrĩa Jehova Ngai akoretwo aharĩirie gũkorwo agĩtũnengereria. Tũguo Cikũ wa Kamitha, gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri Mwerũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũheana mwĩhoko kũrĩ arĩa magĩte mwĩhoko, na nĩ mũthenya wa kũhe ngoro ĩtarĩ na hinya gũkorwo ngĩmĩongerera hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha atĩ ĩmenye nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo magĩkĩka nĩ tondũ wa mũbango wa Ngai. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngũririkania atĩ nĩ kũrĩ andũ makoretwo magĩũka haha, o mũndũ agakorwo akĩheana testimony yake, mũndũ agatwĩra maruo marĩa akoretwo akĩgerera, mũndũ agatwĩra mathĩna marĩa akoretwo akĩgerera. Ĩ hihi we nĩ ũrĩ weĩkĩra thĩinĩ wa kĩratũ kĩa maũndũ marĩa andũ manakorwo makĩgerera, kana wanakorwo hihi wĩ kĩratũ-inĩ kĩa maruo marĩa manakorwo makĩgererwo nĩ andũ, na we ndũrĩ wakorwo ũkĩmenya ũgwĩka atĩa. Ũmũthĩ nĩ kwega tagi andũ erĩ atatũ ũmanyite ũgeni na ũmaririkanie Kũrĩa mwena wa YouTube channel ya Sky Cable TV Kenya twĩ live, na gũkũ mwena wa Facebook twĩ live, nĩ tondũ nĩguo mũthenya ũrĩa Jehova Ngai egũbangĩte niĩ nawe tũkorwo tũkĩaranĩria na tũgĩkĩrana hinya na tũgĩkĩrana mwĩhoko. Kwĩ maũndũ wanagerera maritũ, onawe no ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra hunjia atĩrĩ, Shiko ndanagerera thĩinĩ wa kaũndũ gaka no nĩ ndaremirwo ku overcome, Shiko ndanaingĩra thĩinĩ wa kĩratũ gĩkĩ nĩ ndaremirwo nĩ kuma, Shiko ndanekora handũ nginyĩte ngaikara thĩ ngaigua nginya ta itangĩũkĩra rĩngĩ. Nĩ ndĩrenda ũmũthĩ twĩkĩrane hinya na tũkorwo tũkĩaranĩria ũrĩa tũngĩhota kuma thĩinĩ wa mathĩna mamwe. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova Ngai, nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndakwambararia. We wĩikaragĩra gĩtĩ kĩa ũthamaki tondũ wĩ Ngai mwega, nĩ twagũthathaiya. We ũtagarũrũkaga, we ũtarĩ wathiĩ ũgeni, Jehova Ngai ũtũraga wĩ ndũire. Nĩ twagoca rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri Mwerũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ tondũ wa face ĩrĩa watũnengereria kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ithe witũ wa matu-inĩ, tuoka kwaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩgetha twĩkĩrane hinya Ngai witũ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩ thĩinĩ wa mathĩna mamwe na maruo mamwe twanagerera matikoragwo marĩ permanent thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ ngũgũthathaiya mũno Jehova Ngai, ndamenya atĩ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ithe witũ wa matu-inĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ ngoro ĩ haha yũrĩtwo nĩ hinya, kũrĩ ngoro ĩ haha yagĩte mwĩhoko, kũrĩ ngoro ĩ haha yagĩte thayũ, ona kũrĩ ngoro ĩ haha ĩtoĩ ĩrĩrora nakũ. Mwathani, nĩ ndagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa hinya na ũhoti ũrĩa ũkoragwo thakame-inĩ yaku, wĩtĩkĩre gũtũtegũrĩra mĩtego yothe ya ũru. Jehova Ngai, wĩtĩkĩre gũtũteithia na gũtũrĩithia, ona wĩtĩkĩre gũtuĩka mũtũnyiti guoko thĩinĩ wa thabarĩ, nĩgetha ũtũteithie na mũteithĩrie waku kĩgongona. Ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Ngai wa Isiraeli, kũrĩ andũ maingĩrire ihiko-inĩ makĩũrwo nĩ hinya. Jehova Ngai, kũrĩ andũ mageragia nginya gũcoka ho nĩ maremirwo. Mwathani, kũrĩ andũ magĩire ihiko mũthamaki ikĩmatuĩkĩra ruo na gĩtango. Jehova Ngai mũthamaki, nĩ ndagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha. Kũrĩ andũ mũthamaki matũraga mendaga kwĩrirĩria gũgũtungatĩra, no nĩ tondũ wa kũhinyĩrĩrio nĩ maũndũ nĩ maremirwo mũthamaki, tondũ monaga ta ũtatũraga. Ngai witũ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũtemera andũ aya njĩra kĩgongona thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo. Kũrĩ andũ managerera mathĩna mũthamaki monaga ta makinyirwo nĩ mũico, matiũĩ kĩambĩrĩria kĩao mekũrora na kũ. Ithe witũ, ndagũthaitha atĩrĩrĩ, ithe wa kĩgongona, rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩaranĩria, Jehova Ngai rĩ, ũrotuĩka ũteithio wa andũ aya, ndagũthaitha. Ũrotuĩka kĩĩrĩgĩrĩro kĩa andũ aya, ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Kũrĩ andũ matũraga makwĩrĩgĩrĩire Ngai, monaga ta wagire kũmokĩra. Mwathani, kũrĩ andũ matũraga metagĩrĩra hinya waku mũthamaki, monaga nginya ta manogire tondũ ti ta ũkaga Ngai. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra tabarĩra ya Riri Mwerũ, Mwathani rĩ, ĩtĩkĩra kwambĩrĩria kwerũhĩria andũ aya irĩkanĩro, ndagũthaitha. Ĩtĩkĩra gũtuĩka kĩambĩrĩria kĩa andũ aya, Jehova. Ĩtĩkĩra kwambĩrĩria gũtuĩka ũteithio wa andũ aya, ndagũthaitha. Angĩ nginya nĩ maremirwo nĩ gũkũhoya, Mwathani, nĩ tondũ wa ũrĩa morirwo nĩ hinya. Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũka kũmerũhĩria hinya, ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo. Kũrĩ andũ matũraga matiũĩ megwĩka atĩa. Ngai witũ, ũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtuĩke kĩanjĩrĩria kĩa mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Weka ũguo, ngumo na ũgoci irogũcokerera thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Kũhoya rĩu ningĩ gũcokia ngatho. Amen, amen and amen. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri Mwerũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndĩretĩkia atĩ Ngai witũ nĩ egũgũcerera, na ndĩretĩkia atĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũmũthĩ it's a real talk, na no tũkwaria kiugo kĩa Ngai. No nĩ ndĩrenda tũkorwo tũgĩcoka handũ twarĩ last Friday but one. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa rĩrĩa twekora thĩinĩ wa sako ya kĩhunjio ndahunjĩtie, kana thĩinĩ wa sako ya gũkorwo tũrĩ njamu-inĩ. Na ngĩhunjia kĩhunjio kĩarĩ na hinya mũno, na ngiuga atĩ nĩ ihinda rĩa Ngai witũ oke atũkwamũre njamu-inĩ nĩgetha atũtware kũrĩa aratũtwara. Nĩ ihinda rĩa Ngai witũ oke atũhonokie kumana na mathĩna na kumana na mĩtangĩko ĩrĩa twĩ thĩinĩ wayo, atũkwamũre thĩinĩ wa maruo, atũtware thĩinĩ wa level ĩyo ĩngĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ maũndũ matũmaga tũcemanie na maruo njĩra-inĩ. Ona hĩndĩ ĩyo Ngai agũkwamũrĩte thĩinĩ wa njamu, hĩndĩ ĩrĩa wona ta ũrathiĩ gũpacu, ũgakinya handũ ũgakora ningĩ nĩ wacemania na maũndũ. Ici ciĩtagwo iũndũ na iũndũ, kana metagwo magerio marĩa matagaga mũndũ e thabarĩ-inĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ maya nĩmo maũndũ marĩa ndĩrenda twaranĩrie. Wanakorwo hihi wĩhokete Ngai ũkenda kũpacu thĩinĩ wa maũndũ mana na mana, ũgeciria atĩ ndakinya haha mwathani nĩ ngũkinyanĩra, no ũgacoka ũgakorwo ũkagwatwo nĩ njamu kana ũkagwatwo nĩ kĩmũtego njĩra-inĩ, ũkaigua mama onakorwo Ngai nĩ ũrakwamũrĩte njamu, ũhoro ũyũ naguo nĩ wakĩnditũhĩra mũno. Kũrĩ angĩ makinyaga handũ magakinya mambatĩte mambatĩte, onakorwo nĩ ũrakwamũrĩtwo njamu-inĩ, ũgakora atĩ nĩ ũracoka o harĩa. Nĩ maũndũ mamwe marĩkũ marĩa matũmaga tũkorwo tũgĩcoka thĩna-inĩ? Nĩ maũndũ marĩkũ mamwe matũmaga ona rĩrĩa twakorwo tũkwamũrĩtwo njamu-inĩ nĩ tũkoraga nĩ tũracoka thĩinĩ wa njamu ĩno? Mau nĩmo maũndũ marĩa ndĩrenda tũkorwo tũkĩaranĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha tũmenye harĩa tũmicaga our point with God, harĩa tũmicaga thĩinĩ wa irathimo iria Ngai akoragwo abangĩte gũtũnengereria. Nĩ haha nĩkĩ gĩkĩ twĩkaga nĩgetha tũgekora atĩ mwathani arabangĩte gũkũhe ngari, maũndũ nĩ mamba ma fail. Mwathani arabangĩte gũkũhe kĩrathimo kĩa mbeca, ũgakora atĩ na nĩ ũrarĩ na target na nĩ ũrerĩgĩrĩire mũno, ũgakora maũndũ nĩ ma fail. Nĩkĩ hihi gĩtũmaga, nĩkĩ gĩtũkinyagia haha? Hĩndĩ ĩmwe mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah, na hau nĩho tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ibuku rĩa Jeremiah. Jeremiah hĩndĩ ĩmwe agĩkorwo Ngai nĩ amwendete mũno, na hĩndĩ ĩmwe agĩkorwo Ngai nĩ ecirĩtie ũhoro wa Jeremiah mũno, hĩndĩ anyitĩtwo nĩ tondũ wa roho wa wĩiru na nĩ tondũ wa mathĩna marĩa Jeremiah ageragĩra, agĩtwarwo kũndũ gũgwĩtwo njehera. Na hĩndĩ ĩrĩa ahingĩrĩtwo kũrĩa, kana hĩndĩ ĩrĩa ahingĩrĩtwo thĩinĩ wa gacel kana gacero-inĩ karĩa ahingĩrĩtwo, ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ Jehova Ngai no amwĩciragia maũndũ manene, Jehova Ngai no amwĩciragia maũndũ mega. Ngai witũ no arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa Jeremiah. Ndiũĩ kana we nĩũĩ hihi Ngai nĩ akoragwo na mũbango mwega igũrũ rĩaku. Ndiũĩ kana hihi nĩũĩ ona rĩrĩa rĩothe ũkũgerera mathĩna, Ngai witũ nĩ akoragwo na mũbango mwega igũrũ rĩaku. No nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mĩbango ĩno yothe Ngai akoragwo atũbangĩire rĩ, thĩinĩ wa maũndũ maya Ngai akoragwo abangĩte gũkinyanĩria rĩ, thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga twakinya handũ tũka miss the point? Nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga twathiĩ gũkinyanĩra kũrĩa Ngai endete twĩkoraga no tũracoka na thutha? Ndĩrenda tũkorwo tũkĩaranĩria na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya tũngĩkĩgĩa na kĩhonia atĩa thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Thĩinĩ wa tabarĩ ya Riri Mwerũ, ngũkũhe mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, ona ningĩ gũkwarĩria we nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩa na ũndũ ũngĩ mwerũ wa kũmenya nĩ atĩa ũguo ũmicaga point ya gũkorwo ũkĩwalk na Ngai. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri Mwerũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa andũ arĩa othe makoretwo magĩkĩingĩrĩte mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mũthotho wa keyboard nĩ ndakuona, thengiũ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Rose Praiser, thengiũ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth Mwangi ũrakĩnjĩra niko ndani sana, asante sana mama. Mũndũ ũgwĩtwo Eri J ũgakĩnjĩra good morning, na ngakwĩra good morning too. Mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth Tata Monica wa Gĩtengera 6, thengiũ mũno. GJ Party othe makorwo magĩũka mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Rose Praiser arakĩnjĩra you look good pastor, thank you mũno. Rose Praiser, Ngai akũrathime. Mũndũ ũgwĩtwo Odi wa Nyandarua, thengiũ mũno, ona ndakũna wĩ mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Damshe mwarĩ wa Ndũng'ũ, thengiũ mũno, ndona nĩ andũ aingĩ mũno mũno ũrakorwo ũgĩtwo. Mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth akĩnjĩra you look mwa, ngakiuga asante sana, nganyiha Ngai ambarare. Tata Monica wa Gĩtengera, thengiũ mũno, onawe ikara kiugo-inĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya nĩ haha tũkoragwo tũkĩ miss the point of kũnyita irathimo iria Ngai agĩtwĩrĩire. Mũndũ ũgwĩtwo Ayuni wa Mbũi, thengiũ mũno, na ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Girl ya Kandara, thengiũ. Mũndũ ũgwĩtwo Titus Irongo wĩ kũrĩa Gĩthũrai kĩa mwena wa 45, thengiũ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Kamishole Kapli, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Girl Child akĩnjĩra Shiko Kamitha, good morning tata, ngakwĩra good morning too. Mũndũ ũgwĩtwo Waimũ Akaria, my aunt, thank you mũno, ona ndakuona ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Damshi, thank you. Wakara wa Kĩgumo Gacoco akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ. Thiĩ na mbere na gũshare broadcast ĩno nĩgetha tũkorwo tũkĩnyita where do we miss the point. Nĩ haha tũranagĩrwo na Ngai, tũkoranwo na irathimo citũ. Ũguo thĩinĩ wa tabarĩ ya Riri Mwerũ ndĩrenda tũkorwo tũgĩcenjerio maũndũ na tũkorwo Ngai witũ agĩtũcenjeria maũndũ. Ndakorwo ngĩaria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah, na Jeremiah thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma na harĩa mũhari wa 6 maandĩko maigaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kwarĩ na kaũtonga kana nĩ kwarĩ na ũtonga mũnene wahithĩtwo nĩ tondũ wa Jeremia na ũtonga ũyũ wahithĩtwo thĩinĩ wa itũũra na warĩ tĩri mũnoru. Ũtonga ũyũ wa Jeremia wahithĩtwo thĩinĩ wa gatĩri karĩ kanoru. Ngai mwathani arogocwo atĩ thĩinĩ wa tĩri ũrĩa rĩ Jeremia one njera. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya, ndĩrenda kwarĩria mũndũ wagĩte mwĩhoko, mũndũ wĩ njera-inĩ ũraiga cikũ thaa ici ũraria niĩ ndĩ muohe nĩ maũndũ ĩ gũtiramakania. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũraigua atĩ thaa ici nĩ muohe nĩ mĩrimũ gũtiramakania. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ wohetwo nĩ maruo rũcinĩ rwa ũmũthĩ araiga cikũ ta rĩu ũguo ũraria niĩ maũndũ marĩa manjohete ona ndirona ta kũrĩ Ngai. Nĩ wega Ngai witũ nĩ amoĩ, no nĩ atĩrĩrĩ Jeremia e thĩinĩ wa njera Ngai witũ nĩ arĩ na mwĩhoko nake mũno, kana nĩ kwarĩ na ũtonga Ngai witũ amũigĩire, nĩ kwarĩ na maũndũ Ngai abangĩte igũrũ rĩa Jeremia. Na ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno nĩ atĩrĩrĩ maandĩko maigaga atĩ nake mũriũ wa mamawe Hanameli, nĩguo maandĩko ma Ngai maigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ nake mũrũ wa mamawe Hanameli agĩtũmwo nĩgetha athiĩ akamũgĩre, nĩgetha athiĩ amwĩre atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na kamũgũnda kahithĩtwo, nĩ kũrĩ na kaũtonga. Na maandĩko kwanja maigaga atĩrĩrĩ nĩ kamũgũnda karĩ kanoru, kamũgũnda karĩ na maũndũ mega, kamũgũnda karĩ na maũndũ manene, kamũgũnda karĩ na ũtonga wa gũtheremia maũndũ manene ma Jeremia. No ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩno maũndũ maya mothe mekĩkaga rĩ nĩ kwarĩ na andũ angĩ a mbarĩ ya Jeremia, nĩ kwarĩ na andũ angĩ a rũrĩra rwa Jeremia, nĩ kwarĩ na amamawe, nĩ kwarĩ na agukawe angĩ hihi, nĩ kwarĩ na atatawe, ona no kwarĩ na cousins ingĩ cia Jeremia iria ingĩatũmirwo kũrĩ mũrũ nĩ mamawe, iria ingĩatũmanĩirwo nĩ mamawe nĩgetha ikagĩre kamũgũnda gaka. No ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ Jeremia hĩndĩ ĩyo arĩ korokoro-inĩ Ngai akĩrora akĩona nama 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 gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhokerwo ũtonga ũyũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhokerwo maũndũ maya, tondũ Jehova Ngai nĩ abangĩte gũkagiria Jeremia maithori. Nĩ kwarĩ na atatawe nĩ mangĩahetwo kamũgũnda gaka, nĩ kwarĩ na arata nĩ mangĩ ĩyo na itonga iria ciarĩ cia itũũra hĩndĩ ĩyo nĩ cingĩagũrĩte kamũgũnda gaka. No maandĩko maigaga atĩrĩ atĩ nake mũrũ wa mamawe hĩndĩ ĩrĩa atũmirwo nĩ mamawe rĩ akĩrwo tathiĩ wĩre Jeremia atĩrĩrĩ arĩ o kũu korokoro-inĩ tondũ nĩ kuohwo ohetwo. Maandĩko maigaga atĩ nake mũrũ wa mamawe hĩndĩ ĩrĩa ateng'erire agĩthiĩ akĩmwĩra nĩ ndoka ndĩ na ndũmĩrĩri ĩrĩa ndagĩtũmwo nĩ baba nĩgetha ngwĩre atĩ nĩ kũrĩ na kamũgũnda ũraga Anathothu, atĩ kamũgũnda karĩa ga baba gakoragwo nĩ ta ũrĩa ũngĩrĩrwo kamũgũnda karĩa ga gwitũ karĩa kena harĩa kĩanda wa gwitũ banana, kamũgũnda karĩa kena harĩa kĩanda wa gwitũ harĩa hega rwaka, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkehokeirwo. Jehova Ngai etereire akanengera niĩ mwene. Ndĩrenda kũheana example na niĩ tondũ ona niĩ nĩ njũĩ no ngwĩgwatĩra. Ndĩrenda gũkũmĩrĩria we ũtũraga na maithori, we ũkaga haha o rũcinĩ ũgathikĩrĩria testimony ũkaiga Ngai ũcio aheana testimony ona niĩ ndũraga na teno no harĩa itangĩhota kwaria. Ũkaigua mũndũ nĩ oka nĩ aikarĩra gĩtĩ gĩkĩ nĩ ambĩrĩria kũheana maũndũ, ũkaigua Ngai ona niĩ ndũraga ruo-inĩ ta rũrũ no harĩa itangĩhota kwaria. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũhe mwĩhoko ngwĩre atĩrĩrĩ Anathothu mwathani arogocwo atĩ Anathothu nĩ kũrĩ na kamũgũnda kanoru mũno karĩa Jehova Ngai akoragwo akũigĩire. Jeremia hĩndĩ ĩno atũmanagĩrwo arĩ thĩinĩ wa korokoro na maandĩko maiga atĩ nĩ kuohwo ohetwo tondũ ohetwo nginya moko, na thĩinĩ wa gathero karĩa aikĩtio onake ndaiguaga ta kwarĩ na mwĩhoko rĩngĩ. Torĩa wokĩra Monday ũmũthĩ waigua gũtirĩ na mwĩhoko rĩngĩ, cukuru nĩ ĩracokwo waigua ndirĩ na mwĩhoko tondũ ũmũthĩ nĩ Monday na cukuru igacokwo Jumatano na ndirĩ na kĩndũ ndĩrĩgĩrĩire. Torĩa wokĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ waigua atĩ ona nginya gĩa kũnyua kana gĩa kũrĩa ndũrĩ, hihi na cukuru ĩgacokwo Jumatano nĩwarigwo angĩkorwo ndĩraga gĩa kũrĩa ũmũthĩ rĩ na mũthenya wa Wednesday nĩguo cukuru ngeka atĩa. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno Jeremia ohagwo korokoro kana hĩndĩ ĩno ohetwo mũno arĩ thĩna-inĩ na arĩ ruo-inĩ, Ngai no amenyete nĩ kwarĩ na kaũtonga karĩa amũhithĩire Anathothu. Kwanja maandĩko maigaga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ mamawe endaga kwĩhokera, maigaga atĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩ Wehokeirwo kũgũra mũgũnda ũcio o tiga we Jeremiah. Mũkinyia wa ndũmĩrĩri maandĩko nĩguo maigaga atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna ũhoti wa gũkagũra, kana gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna ũhoti wĩhokeirwo gũkorwo akĩgũra kamũgũnda gaka tiga we Jeremiah. Nĩ kaũtonga karĩ kahithe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra nĩ kũrĩ na ũtonga mũhithe nĩ tondũ waku we. Ĩ gũtiramakania wohetwo nĩ maũndũ marĩkũ, gũtiramakania wohetwo nĩ maruo marĩkũ, gũtiramakania wohetwo nĩ mĩtangĩko ĩrĩkũ, no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ, nĩ kũrĩ na ũndũ mũhithe ũrĩa thiri ĩyo tu no Jehova Ngai na arĩa endete mamĩmenye mamĩũĩ, gũtarĩ mũndũ ũngĩ. Kĩrĩa Jehova Ngai akũigĩire we, kĩrĩa Jehova Ngai acirĩrĩire gũkũnengera, mũndũ ũrĩa ũkũmenya thiri ĩno no mũraika ũrĩa ũrĩtũmwo, tondũ mũndũ ũyũ watũmĩtwo kana mũriũ wa mamawe nĩ ta kuonania nĩwe warĩ mwĩhoke mũno nĩ mamawe, kana nĩwe warĩ mwĩhokere mũno Hanameli, nĩgetha athiĩ akakinyie ndũmĩrĩri ĩno kwĩ Jeremiah, amwĩre mwathani aroiga atĩrĩrĩ, kana baba anjĩra atĩrĩrĩ, kamũgũnda karĩa gaitũ kena kũrĩa Anathothu rĩ, tondũ nĩkuo kũrĩ na tĩri mũnoru rĩ, tondũ nĩkuo kwĩna maũndũ mothe mega rĩ, Jeremiah aiga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũbatiĩ gũkagũra tiga we. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ maũndũ kana kũrĩ njera wĩingĩrĩte thĩinĩ wayo, kũrĩ maruo wĩingĩrĩte thĩinĩ wamo, kũrĩ mĩtangĩko wĩingĩrĩte thĩinĩ wamo, na nĩkĩo ndoka ngwarĩrie thĩinĩ wa tabarĩra ya riri mwerũ, ngwĩre atĩ nĩ kũrĩ na riri mwerũ thutha ũyũ Jehova Ngai arĩgwĩkĩra, kana nĩ kũrĩ na riri mwerũ arĩgũcangararithia thĩinĩ waguo, nĩgetha wĩyonere mawega na wĩyonere ũtugi wa Ngai witũ ũrĩa ekagĩra arĩa endete. Kũrĩ mũndũ ũranjũririe, aranjũria, Cikũ, ũkaga ũgatũhe ũhoro wa mwĩhoko, ũgatwĩra ĩ nĩ tũgũkwamũrwo njamu-inĩ, ũgatwĩra ĩ anga Ngai nĩ areka, na nĩkĩo ndoka nĩgetha ũmũthĩ twaranĩrie. Ndakorwo ndakwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai arenda gũgũkwamũra njamu-inĩ rĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa Ngai arenda gũgũkinyia thĩinĩ wa destiny yaku, hĩndĩ ĩrĩa arenda gũgũkinyia thĩinĩ wa maũndũ marĩa arenda gũgwĩkĩra, hĩndĩ ĩrĩa Ngai arenda gũgũtwara thĩinĩ wa levels iria arenda gũgũkinyia, we ũnegenaga nĩkĩ njĩra-inĩ? Gũkwamũrwo nĩ tũgũkwamũrwo, ona gũtwarwo nĩ tũratwarwo, na gũkinyio nĩ tũrakinyio, na kũ accelerate nĩ tũra accelerate. But why do some of us miss the point? Nĩkĩ gĩtũmaga amwe aitũ maka miss the point? Nĩ tondũ nĩ twemenyeririe kũnegenaga rĩrĩa twĩ thabarĩ-inĩ, nĩ twemenyeririe kũnegenaga ona twakwamũrwo njamu-inĩ, no tũnegenaga. Ũkwamũragwo njamu-inĩ ũkambia kũririkania Ngai ona ngari ndĩrĩ maguta. Wakwamũrwo njamu-inĩ wanjagia kwĩra Ngai rĩu ona ndiramenya rĩu ngũrora bara ĩrĩkũ. Ithuĩ no ithuĩ tũnegenaga hĩndĩ ĩrĩa twakwamũrwo njamu-inĩ, ithuĩ no ithuĩ twagaga gũkorwo tũkĩrĩ ehokeku, tũkambĩrĩria inegene o kũu gatagatĩ-inĩ na ndũthiĩte makinya matatũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa wakwamũrwo njamu-inĩ nĩ gũkoragwo na bata mũno wa kĩririkano gĩa kũririkana maũndũ ma kũrĩa Ngai witũ akũrutĩte. Nĩ haramata mũno kana nĩ ũkũririkana thĩinĩ wa maruo marĩa Ngai anakũruta thĩinĩ wamo. Nĩ haramata mũno kana hĩndĩ ĩrĩa wakwamũrwo njamu-inĩ nĩ ũinaga rwĩmbo rwa ũgoci. Nĩ haramata mũno mũcokeria wa ngatho ũrĩa ũcokagia hĩndĩ ĩrĩa wakwamũrwo njamu-inĩ. To nginya woe mbeca wambe ũgacokie ngatho kĩgongona-inĩ, to nginya woe mbeca ũthiĩ ũgatware igongona mbere ya mũthĩnjĩri Ngai. We mwene we rĩ, we wĩ ta mũndũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wakwamũrwo njamu-inĩ rĩ, nĩ ũinaga rwĩmbo rwa ũgoci, nĩ ũinaga rwĩmbo rwa gũthathaiya Ngai, nĩ ũinaga rwĩmbo rwa kwambararia Ngai, kana no gũtũra ũnegenaga. Maya nĩmo maũndũ mamwe marĩa maratũma tũkorwo tũkĩ miss the point ya gũkorwo tũkĩ accelerate. Hĩndĩ ĩrĩa wakwamũrwo njamu-inĩ kana hĩndĩ ĩrĩa warutwo maruo-inĩ, tũcokaga kũririkana rĩngĩ. Nyonaga he ngari ĩngĩkwamũrwo njamu-inĩ ona yumĩte matoro-inĩ, ĩthiĩ ĩthiĩte na ĩriganĩrwo nginya andũ arĩa mekũmĩtindĩkĩte, ĩriganĩrwo kana nginya he handũ yuma na matoro ĩthiĩ yumĩrĩte taũni, onakorwo yuma na kũu gĩcagi-inĩ. Nĩkĩ? Tondũ nĩ auma, ndereba ũyũ nĩ auma na speed, nĩ auma na mwĩhoko wa atĩ mana ma ndarutwo haha, niĩ nĩ gũthiĩ ngũthiĩ ngũrĩte. But in us, Thĩinĩ witũ ithuĩ rĩrĩa twakwamũrwo njamu-inĩ nĩ twendaga kwĩhũgũra. Ĩ nĩ ndĩratigire tata Monica wa gĩtengera, ĩ nĩ ndĩratigire Damshi na thutha. Hĩndĩ ĩrĩa twakwamũrwo njamu-inĩ hatibataraga gũtinda ũkĩririkana maũndũ marĩa ũronaga wĩ njamu-inĩ, hatirabatara gũtinda ũkĩririkana maruo marĩa ũronaga wĩ njamu-inĩ. Gũtiramakania kana nĩ ũrahoete nyamũ ici cioyaga a breakdown ya kwambararia ngari, tiga gũtinda ũgĩcirora. Hĩndĩ ĩrĩa wakwamũrwo njamu-inĩ you are supposed to go, nĩ gũthiĩ, hatirĩ bata wa gũtinda ũkĩririkana atĩ ũririkanage wũi na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ njamu-inĩ rĩ anga thimũ nĩ ĩrorire. Nĩ sawa, reke tigwo na kũu. Ndĩrenda ũgĩe na mwĩhoko atĩ wakinya harĩa mbere nĩ kũrĩ na ĩngĩ njerũ ĩroka, wakinya harĩa mbere nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ ũrekĩka thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri Mwerũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twanekora hĩndĩ ĩmwe twĩ maruo-inĩ tũkarigwo tũgwĩka atĩa, no thĩinĩ wa ruo rũrũ handũ ha gũthathaiya, handũ ha kwambararia Ngai, ithuĩ twambagia kũnegena. Thĩinĩ wa ruo rũrũ handũ ha kũririkana atĩ Ngai witũ kũrĩ hĩndĩ wanatũruta handũ, kũrĩ hĩndĩ wanatũruta hana, ũkambia kwambararia Ngai. Tũtiririkanaga, twanjagia hĩ rĩu mwathani, rĩu nĩ ũrakĩmenya, rĩu nĩ he kĩndũ ndĩkĩhokete, rĩu we Ngai wakĩaga kũhingia, rĩu we mwathani wakĩaga gwĩka, nĩ akwaga gwĩka na atigwo arĩ o Ngai. This is where we miss the point. Tũtiririkanaga ũhoro wa maruo, tũtiririkanaga ũhoro wa mĩtangĩko ya kũrĩa tũraimĩte, tũtiririkanaga ũhoro wa mathĩna ma kũrĩa tũraimĩte. Mũndũ ũrenda gũkwachua na kũ accelerate nĩ kũriganĩrwo ariganagĩrwo, ũkariganĩrwo atĩ nĩ ũgũikarĩte njamu-inĩ mathaa maingĩ, ũkariganĩrwo nĩ ũgũikarĩte mathĩna-inĩ mathaa maingĩ, ũkambia kũ accelerate. Ũndũ ũrĩa ũngenagia wa Jeremiah nĩ atĩ ndamakire ona kũhana o ũguo. Jeremiah ndainainire ona kũhana oro ũguo, atĩ akirire ũguo agĩciria atĩ nĩma baba nĩ wanjĩhokera kamũgũnda. Rĩu hĩndĩ ĩyo ekwaria nginya na Ngai, yani ile ya imaginations, how comes am I the only one? Jeremiah ndoririe Ngai ciũria, Jeremiah ndambĩrĩirie kũria Ngai nĩkĩ gĩatũma na nĩ niĩ ndĩ njehera, ndambĩrĩirie kũria Ngai nĩkĩ kĩratũmire mama ehokere a wairimũ witũ, nĩkĩ kĩragiririe mama ehokere a karo witũ, nĩkĩ kĩragiririe na ndĩna ariũ maitũ. Jeremiah ndakinyire to a certain level, tondũ ũndũ ũrĩa warĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ oĩ rĩrĩa Jehova Ngai abanga gwĩka wega, nĩ oĩ rĩrĩa Jehova Ngai abanga gũkinyanĩria, ha gũtirĩ mũndũ ũngĩgarũra. Na Jeremiah koguo nĩ oĩ atĩ o Jehova Ngai wanjĩhokera maũndũ maya, Ngai wanjigĩra kĩrĩgĩrĩro, nĩ ngũthiĩ na nĩma ndaima gũkũ. Ndũmĩrĩri ya Jeremiah yarĩ atĩrĩrĩ, ndoima gũkũ nĩ ngoka nĩgetha ndĩgwatĩre kamũgũnda karĩa, nĩ ngoka nĩgetha ndĩgwatĩre kĩrathimo gĩkĩ. Ona ndendire kũmenya kana ena mbeca, ndendire kũmenya kana e njera, ona ndambĩrĩirie gwĩcũrania atĩ rĩu akaima njera mwaka ũrĩkũ, ona ndambĩrĩirie gwĩcũrania atĩ aima njera gũgathiĩ atĩa, hihi kana nĩ agakora kamũgũnda nĩ kendirio. Aca, ambĩrĩirie kũgĩa na mwĩhoko, ambĩrĩirie kũgĩa na kĩrĩgĩrĩro, akĩambia kwĩĩkĩra hinya ta njamba atĩ kĩrĩa gĩatũma ndĩhokerwo kamũgũnda gaka na nĩ karĩa kanoru rĩ thĩinĩ wa Anathothu rĩ, nĩ kuona Ngai ona, kana nĩ kuona Ngai ona kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wakwa kĩrĩa ndũraga ndĩnakĩo, kana nĩ kuona Ngai onete gũkirĩrĩria na gweterera kũrĩa ndanamweterera nĩgetha oke eke ũndũ ũngĩ mwerũ. Jeremiah akĩhokerwo mũgũnda mũnoru warĩ Anathothu tondũ nĩ oĩkaine ndacokaga na thutha, nĩ oĩkaine atĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩkinyĩrio ndũmĩrĩri ĩno, tondũ ona mamawe agĩtũmana nĩ oĩkaine Jeremiah arĩ njamba, nĩ oĩkaine atĩ we ndacokaga na thutha, nĩ oĩkaine atĩ we ndahũgũkaga atĩ kana ambie gwĩcũrania. Aca, athire akĩtũmana akiuga atĩrĩrĩ, ĩ na nĩ gakwa, akĩambia kwĩhokerwo, akĩambia kwĩhoka Ngai nĩ tondũ wako, akĩambia kwĩhoka Ngai nĩ tondũ wa kamũgũnda gaka kanoru, akĩambia kwĩhoka Ngai nĩgetha aima njera akegwatĩra kaũtonga gaka ga tĩri ũyũ mũnoru, na gũtirĩ mũndũ ũngĩ Ngai abangĩte kwĩhokera tiga Jeremiah. Nĩ maita maigana Ngai anabanga gũkwĩhokera ũndũ, nĩ maita maigana Ngai anehoka kana anebanga gũkwĩhokera maũndũ manene, no nĩ tondũ nĩ wagĩire guoya, nĩ wagũrire guoya, we ũtũraga ũhehagia, ũtũraga wĩinainaga, ĩ niĩ anga ona ndingĩhota, ĩ anga niĩ ndingĩka, niĩ anga. This is where we miss the point. Nĩ maita maigana Ngai anagũbangĩra gũthiĩ kũrĩanĩra na anene? Nĩ maita maigana Ngai anagũbangĩra gũthiĩ gwĩka maũndũ na anene? No nĩ tondũ nĩ wagũrire guoya, ũtũraga thĩinĩ wa hema cia kwĩnyarara, ũtũraga thĩinĩ wa hema cia limitation. Ndũngĩthiĩ we, ndũngĩka, nĩ anga ĩ ndibatiĩ, ĩ ithe ti ang'ania mabatiĩ, ĩ ithe ti na we nĩwe Ngai atũraga ehokeire. No tondũ nĩwe ĩkĩrĩire limitation, tondũ nĩwe ĩkĩrĩire kwaga kwĩĩtĩkia, tondũ nĩwe ĩkĩrĩire gwĩcokagia na thutha, gũtirĩ hĩndĩ Ngai agakinyanĩria. Haha nĩho tũmicaga point of our blessings. Ũgagĩtũra ũnegenaga, ĩ nĩkĩ gĩtũmaga Ngai no ang'ani ũrathimaga? Ĩ nĩkĩ gĩtũmaga Ngai no ang'ani ũrathimaga? Nĩ ũcokaga kwĩyũria, where did I miss the point? Nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai anenda gũkwĩhokera gũkorwo nginya ũgĩthiĩ na mũgithi, no ũgakinya handũ ũkaiga, hei, arĩa mathiaga na mũgithi nĩ 2000, ũgakĩambia gũtara. Kũrĩ hĩndĩ Ngai anakwĩhokera ũkaigua biũ biũ nĩ niĩ Ngai ehokeire, nĩ batiĩ gũthiĩ haha Mombatha na ndege. Weka mathabu rĩ, nĩ 4000. Ngai nĩ kũrĩa ngũrĩa ĩ kana. This is where we miss the point, and that's why twatũra tũtekũ accelerate. Nĩ maũndũ maigana Ngai anakwĩhokera atĩ ũgathiĩ nduka-inĩ, ũkarora karatũ, ũkaiga gĩkĩ nĩ kĩa 5000, ũkaiga ici nĩ ang'ania mabatiĩ gwĩkĩra, nĩ ndĩte. This is where we miss the point. Ndĩrenda ũmũthĩ ngwarĩrie nĩgetha ũmenye harĩa ũmicagĩra the point, nĩ tondũ ona rĩrĩa Ngai agũkwamũra njamu-inĩ, rĩrĩa Jehova Ngai arenda ũ accelerate, you still limit yourself. Wĩrimitaga nĩkĩ? Ũrimitaga Ngai nĩkĩ? Ũrimitaga irathimo ciaku nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga ũhũthie Ngai waku? Jeremiah one korokoro akĩaga kũrimit Ngai, akĩaga kũrimit position ĩrĩa Ngai amwĩhokeire, atekũmaka kana nĩ muohe. No ĩndĩ we ona werĩrwo ũndũ mũnene, he ĩ anga nĩ gũgekĩka, nĩ gũgekĩka, we ũtũraga ugaga, "Aha, no kwaria maragia." Ona Ngai nĩ agĩtiga gũtinda akĩarĩria acio aragĩria. Ĩ we nĩ maita maigana Ngai anakwĩra? Nĩ maita maigana Ngai anakwarĩria na kĩroto? Nĩ maita maigana Ngai anakwarĩria na mũgambo? Nĩ maita maigana Ngai anakuonia kĩoneki, we agakwĩra na nĩ ngũbangĩire gũgagũtua mũndũ mũnene? No tondũ nĩ kwagĩire spirit of limitation in your life, limitation ĩno ĩbrokaga nginya irathimo iria Ngai akoragwo abangĩte gũkũnengera. Spirit of limitation, we nĩ wamenyerie kwĩrimitagĩra atĩ we ona ũrĩte nyama nene mũno no ũrĩire ga 50, tondũ nĩ weĩkĩrĩire limit. Andũ arĩa angĩ magĩthiĩ gũkena, mũthiĩte handũ gũikara handũ ũguo, arĩa angĩ metagie choma ya 2000, ugage, ah, nĩ mamenyerire kwananga, tondũ nĩ weĩkĩrĩire limit ndũgakĩria ga 50. And this is why you miss the point of your blessing. Nĩ nginya rĩ ũgũtũra wĩrimitaga? Nĩ nginya rĩ ũgũtũra wĩkagĩrĩra mĩhaka? Nĩ nginya rĩ ũgũtũra wĩkagĩra vikwazo, ciĩtagwo vikwazo na vizuizi? Until when? Nĩ ihinda rĩa kwarahũka, nĩ ihinda rĩa gũcenjia mĩcirĩrie yaku ya maũndũ, mĩkĩre yaku ya maũndũ. It is a higher time, tondũ andũ arĩa Ngai arenda gũkwamũra njamu-inĩ, andũ arĩa Ngai arenda kũwalk nao, nĩ andũ arĩa mena wĩtĩkio. Ĩ ta hĩndĩ ĩmwe mũndũ erĩga kũnjĩra Ashkũ mũhanaine na wa igũrũ, ngĩmwĩra teka wega, ĩ nĩ tũhanaine ona nĩ tũyaine. Na wathiĩ wamuona, mwĩre ndĩna bata nake, because I can't limit myself, ndingĩĩkĩrĩra limitation. Ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ hĩndĩ ĩmwe kĩu ndĩriragĩria, kana ũndũ ũcio ndĩriragĩria, kĩndũ kĩu hananagio nakĩo, mũndũ ũcio hananagio nake, ũcio Ngai nĩ akandua we. And that's why I can't limit myself atĩ njugage, aca, ah, we ona tiga kũningithania, ndingĩtuĩka gavana. Ngai wakwa takĩrĩ limited. I don't limit myself. Na ngiuga ũguo ngauga wega mũno, ĩthiĩ ũmwĩre nĩ ndĩbatara gũcemania nake, nĩgetha rĩrĩa tũgacemania tũikara thĩ, ndĩmũrie, ĩ haha mũhecimiwa rĩ, hekagwo atĩa? Ĩ haha mũhecimiwa rĩ, hathiaga atĩa? Nĩgetha mũndũ akinye to a certain level rĩ, what am I supposed to do? Nĩgetha mũndũ akinye nginya tawe ũguo ũkinyĩte rĩ, you encourage yourself. There must come a time thiaga ũgaikara na andũ arĩa ũtangĩciria no wĩikaranie nao, wereke matinde magĩgũthekerera, but never limit yourself. Kũrĩ andũ matũraga meriragĩria gũka mĩtambo-inĩ ta ĩno ya Sky Cable TV Kenya. No mũndũ ũcio tondũ nĩ agĩire self limitation no no acikũ a kabitha mangĩkinya ta kũu nĩo maiguĩkaga Sky Cable, nĩo maiguĩkaga Facebook. Who told you that? No wakwĩrire ũguo? Why do you limit yourself? Nĩ ihinda rĩa kwarahũka weherie roho wa limitation thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩgetha Jehova agũtware harĩa arenda. Na ndakwĩra tũtingĩ accelerate, na nĩkĩo twatũra tũrutithagia hunjia wĩra mũritũ, twatũra tũrutaga wĩra mũritũ wa gũtũra kĩrĩma-inĩ, twatũra tũhoyaga, wehingaga thikũ 10 ũkehinga thikũ 40, watũra wĩ ĩkĩrĩire limitation tondũ ona watũra ũhoyagĩrwo nĩ mũhunjia, warĩkia mahoya makĩrĩka ũguo ũgathiĩ ũkathiĩ nyũmba ũkenyita rũthĩa, ĩ ũguo hoire hihi no gũgũtuĩka. Nĩ wambia kũlimit, nĩ wambia kwaga wĩtĩkio waku, nĩ wambia kwambia kũlimit mahoya marĩa nginya ti ta makinyire. We mwenyewe wambia kwĩhingĩra, wambia kũgĩa na doubts atĩ ti ta nginya mathaithana maya makinyire. Ũkaima kĩrĩma-inĩ ũrĩkĩtie. Na ũndũ ũrĩa ngũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa rĩothe twaima kĩrĩma-inĩ na rĩrĩa rĩothe waima kũhoya, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkoranaga na magerio marĩa mega biũ biũ. Aingĩ aitũ andũ arĩa Ngai akoragwo abangĩte gwĩka wega, andũ arĩa Ngai akoragwo abangĩte gũkorwo akĩmathima nĩgetha ratiri yao amĩkinyie harĩa arenda, wambaga warĩkio hĩndĩ waima fasting no umĩte kĩrĩma-inĩ kũrĩa guothe umĩte, unafika mahali ũgakora kĩũndũ gĩgakũgũtha ta mbathi. Na tondũ we nĩ waingĩra thĩinĩ wa kwĩrimitĩra maũndũ, ũkaiga ona mahoya maya nyuma rĩ anga matiuma Ngai-inĩ, anga ti Ngai ũrandũmĩte, ũkambia kwĩrutĩra wĩra, ũkambia kwĩrutĩra wĩra, ũkambia kwĩrimitĩra, ũkona mahoya mau ona matirathiĩ, matingĩthonga, maragĩthiĩ kũ? Na niĩ ndingĩcemania na kĩũndũ ta gĩkĩ nyumĩte mahoya. Who told you that? No wakwĩrire ũguo? No nĩ kũramatana atĩrĩrĩ, confession ĩrĩa we ũra confess kũhĩtũkĩra rũrĩmĩ rwaku rĩ, maũndũ marĩa ũraria kũhĩtũkĩra rũrĩmĩ rwaku rĩ, nĩ maũndũ megũkinyanĩra, nĩ maũndũ mena ũhoti, nĩ maũndũ mena ũtoria. Wĩrimitaga nĩkĩ? Wagaga gũkinya to a point of your blessings nĩ ũndũ wa kĩ? Rĩu nĩ njũĩ andũ nĩ mambirie gwĩcokia kĩrathi, mambia kuga Ngai na nĩma he handũ ndabatiĩ ngakinya, nĩ ndacokire na thutha tondũ niĩ nĩ ndagire gũgeka guo, nĩ ndĩrakinyire na thutha tondũ ndirabangĩte gwĩka ũguo. No nĩ njũĩ rĩu nĩ wambia kwĩkĩra kĩratũ-inĩ, nĩ wambia kũingĩra, wambia gwĩciria harĩ handũ Ngai abangĩte gũkanginyia, harĩ handũ Ngai abangĩte gũkandwara, but because of self limitation Ngai akĩaga gũgagũkinyia nĩ tondũ we nĩ wambirie ũkĩĩkĩrĩra mĩhaka. Wĩrimitaga nĩkĩ? Wĩyagagĩra kĩene nĩkĩ? Wagaga kwĩĩtĩkia nĩkĩ? Wagaga kuona we wĩ ũ nĩkĩ? Wagaga kuona ũrĩa Ngai ũngĩka igũrũ rĩa mũtũrĩre waku nĩkĩ? Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngehoka atĩ he mũndũ ndĩrarĩria. Jeremiah atũmanĩrwo rĩrĩa onire mũrũ wa mamawe, tondũ matiarĩ marũa, ambĩrĩirie o kũmaka. Na hĩndĩ ĩrĩa ndũmĩrĩri yarĩkirie kũrekererio, ambĩrĩirie gũ smile. Nĩ njũĩ ekaga mathabu, ĩ no niĩ Ngai wehokera, ĩ no niĩ mwathani wehokera, mana nĩ ma wĩ Ngai. Nĩ nyonaga atĩ Jeremiah wĩtĩkio ũrĩa arĩ naguo na ũcamba ũrĩa agĩire naguo agĩcokia riboti warĩ njĩra ĩmwe ya kuonania atĩ we ndangĩtuĩka limited, we ndangĩtuĩka wa kũhingĩrĩrĩka tondũ nĩ oĩ kwĩ maũndũ merũ na manene Ngai abangĩte kũmwĩkĩra. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri Mwerũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya, na ngũririkanie twĩ kũrĩa mwena wa YouTube na gũkũ mwena wa Facebook twĩ live. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũraingĩra rita rĩaku rĩa mbere, tafadhali nĩ wega ũ like page itũ na kũrĩa YouTube channel ya Sky Cable TV Kenya you subscribe. Don't limit yourself, ndũkane limit, ndũkane limitĩre ũndũ ona ũmwe. Mũndũ ũgwĩtwo my aunt Wairimu wa Karia, thengio mũno, thengio mũno, ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo aha ndamũce mwarĩ wa Ndũng'ũ, ona ũrakĩnjĩra ndũngiuma mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Jane Wahiũ, thengio mũno, ona wĩ mĩtambo-inĩ, Ngai akũrathime mũno mũno mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Jane Wahiũ araiga atĩrĩ, Shiko, tũrathira nĩ kwĩhũthia woima nĩguo na gũkorwo na wĩtĩkio mũnini. That is it. Twĩhũthagia nĩkĩ? Ndigũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩhũthia ona kwĩmena, nĩnguma njũthĩrĩrie njata ta Iburahĩmu. Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo ciakwa. Niĩ nĩ kuma nguma nja nyambie gũcũthĩrĩria njata ta Iburahĩmu, nyambĩrĩrie kũmenya atĩrĩrĩ, Ngai wakwa aigana atĩa, level ya Ngai wakwa rĩ ĩkinyĩte nginya ha, level ya maũndũ marĩa Ngai wakwa niĩ mwene angĩnjĩkĩra rĩ ĩkinyĩte nginya ha. Limiting ourselves. Ndaiga ĩno nĩ thiri ngũka kũmũhe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩyo ĩtũmĩte tũtũre twagaga gũkinya kũrĩa Ngai arenda. Kwĩrimiti atĩ wathiĩ kanitha-inĩ ũkerwo no ũmũthĩ ndamci no wĩine kĩgoco, ũkambia gũkira atĩ ũkĩroraga kana nĩwe ndainĩte kũ, ndwoe maikoroboni ndũthogothanie, ona ndũine wĩ mwega Ngai, ona akorwo kuma ũrĩa rũriuma. Don't limit yourself. Ngai nĩ kũrĩ na maũndũ akoragwo nete manene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai nĩ kũrĩ na maũndũ akoragwo aharĩrĩirie mega na ma ũtugi thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Koguo it is a higher time. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri Mwerũ ngĩkorwo ngĩkũ encourage. Reke tũthome maandĩko tondũ ndĩrona mathaa maitũ namo nĩ mateng'erete mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah. Teng'era na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah, na ngacokia ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Damshora Kĩote. Haleluya. Ndi gũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ. Ũrenyarara nĩkĩ we? Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah, teng'era na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah 32, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah 32 and verses 6 nĩho tũgũkorwo tũgĩthoma nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, Jeremiah atũmanĩrwo rĩ nĩagwatĩire kamũgũnda. Torĩa ndĩrenda nawe rĩu kuma rĩu wehere thĩinĩ wa self limitation, wambĩrĩrie kũpasu, wambĩrĩrie kũpasu, wambĩrĩrie kwĩra mwathani nĩ ndahera kũrĩa ndanona Ngai ta wĩikarire, kũrĩa ndanona mwathani ta itarĩ niĩ njagĩrĩire, kũrĩa wana andũ mathiĩ Ngai ngĩona ti niĩ batiĩ gũkorwo ngĩthiĩ kuo. That is all that I want this morning. Ũkorwo ũkĩra Ngai niĩ nĩ ngwenda kũmenya ũrĩa Ngai wendete harĩa wendaga ngakinya, na angĩkorwo kũrĩ handũ ndanakinya mwathani ngĩkĩra limit ya maũndũ marĩa wabangĩte gũkanginyanĩria thĩinĩ wamo, Ngai ambĩrĩrie kwanjia ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo. Nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah 32 and verses 6. Na rĩrĩ areke twambie 5 nĩgetha tũkorwo okay, reke twambie 3 nĩgetha tũmenye harĩa Jeremiah ahingĩirwo. Jeremiah 32 and verses 3. Ndahingĩirwo kũu kadurumu-inĩ ĩyo nĩ mũthamaki Zedekia, nĩ ũndũ nĩ ndarathĩte ngoiga atĩ mwathani oigĩte atĩrĩ, nĩ ngwĩtĩkĩria mũthamaki wa Babiloni anyite itũũra rĩa Jerusalemu. Na mũthamaki Zedekia ndehonoka kuma moko-inĩ ma Ababilonia, ekũneanwo kũrĩ mũthamaki wa Babilonia, na nĩ ekuonana nake ũthiũ kwa ũthiũ na aranĩrie nake na kanua gake mwene. Zedekia agĩkwo otarwo agĩkuo agĩtwarwo Babilonia kũrĩa egũtũũra nginya rĩrĩa ngeka nake ũrĩa ngwenda. Ona Zedekia angĩhũrana na Ababilonia ndangĩhotana, nĩ mwathani nĩ niĩ mwathani nĩ niĩ ndoiga ũguo. Na rĩrĩ, mwathani nĩ anjarĩirie atĩ Hanameli mũrũ wa baba mũkũrũ Shalumu nĩ egũka anjũrie ngũre gĩthaka gĩake kĩrĩa kĩarĩ Anathothu bũrũri-inĩ wa Benjamini, tondũ niĩ nĩ niĩ ndarĩ na kĩhoto gĩa gwĩka ũguo thĩinĩ wa andũ a nyũmba itũ. Koguo Jeremiah nĩ ambĩte kwarĩrio, nĩ aiguĩte mũgambo wa Ngai wega atĩ tondũ niĩ nĩ niĩ ndarĩ na kĩhoto, haha nĩho ndĩrenda tũke, niĩ nĩ niĩ ndarĩ na kĩhoto gĩa kũgũra kamũgũnda gaka. Jeremiah akĩaga kwĩlimit, akĩaga gũkorwo ekĩrĩte limitation thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, na nĩ wona amba atwarwo thĩinĩ wa korokoro nĩ tondũ nĩ amba aratha maũndũ megiĩ mũthamaki. No nĩ atĩrĩrĩ, ekũrĩa thĩinĩ wa korokoro rĩ, mwathani akĩmwarĩria na nĩigua aiga atĩ tondũ no niĩ ndarĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo ngĩgwatĩra kamũgũnda gaka. We nowe wĩna kĩhoto gĩa gũkorwo ũtekwĩlimit, we nowe wĩna kĩhoto gĩa kwambĩrĩria kwaria maũndũ manene, maũndũ mageni thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. We nowe wĩna kĩhoto gĩa kuga ĩ nĩ niĩ batiĩ gũkinya kwĩ mũthamaki wa bũrũri, tũikare thĩ nake tũrĩe na tũnyuanĩre. Ĩ niĩ ndĩna kĩhoto. Ha, nĩ andũ aigana rũcinĩ rwa ũmũthĩ mangĩhũra gĩthũri maiga niĩ ndĩna kĩhoto gĩa gũkorwo ngĩgwatĩra ngari ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Niĩ ndĩna kĩhoto gĩa gũkorwo ngiuma nja wa bũrũri ngathũkũmage na ngenage. Niĩ ndĩna kĩhoto gĩa gũkorwo ngĩũkĩra na ngakorwo ngĩka maũndũ manene marĩa matangĩkĩka nĩ andũ arĩa angĩ, metagwo maũndũ exploits, maũndũ marĩa matangĩkĩka nĩ andũ arĩa angĩ. Niĩ nĩ niĩ ndĩna kĩhoto, kana niĩ nĩ niĩ Ngai anjĩhokeire. Ũndũ ũcio nginya ũreciria tiguo, ũndũ ũcio ũrona nginya Ngai ta atangĩkwĩhokera, ũndũ ũcio ũraigua ta ũtangĩhanĩka kũrĩ we. It is a higher time this morning wambie kwĩhũra gĩthũri uge nĩ niĩ Ngai anjĩhokeire ũndũ ũyũ, nĩ niĩ Ngai anjĩhokeire kũnyambararia ũmũthĩ, nĩ niĩ Ngai ehokeire gũtĩithia ũmũthĩ, nĩ niĩ. Na kwĩna andũ aingĩ mũno, na kwĩna andũ aingĩ mũno ona ũmũthĩ no ũkĩrĩime uge nĩ niĩ Ngai ũmũthĩ. Ona tũrĩ andũ makiri ma magana thĩinĩ wa social media, nĩ niĩ Ngai ũmũthĩ ehokeire gwĩka kĩũndũ gĩa kũndĩithia. Nĩ niĩ ũmũthĩ Ngai ehokeire kũni surprise na gwĩka kĩũndũ thĩinĩ wa social media andĩithie. Nĩ niĩ, nĩ igana mangiuga nĩ niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ igana mangiuga nĩ ndũrĩte ndĩrimitĩte, no rĩu kwanjanagia na rĩu nĩ ngwambĩrĩria kuga ĩ nĩ niĩ, nĩ niĩ Ngai ehokeire. Na tondũ ndĩrona mathaa maitũ marathiĩ mateng'erete mũno, reke tũrĩkie gũthoma maandĩko mau na nĩgetha tũkorwo tũkĩhoya, nĩgetha maũndũ marĩa twekĩrĩire Ngai limitation, maũndũ marĩa twahingire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, Ngai ambĩrĩrie kũmahingũra. Na na rĩrĩ mwathani nĩ anjarĩirie, nĩ Jeremiah ũraiga atĩ Hanameli mũrũ wa baba mũkũrũ Shalumu nĩ egũka anjũrie ngũre gĩthaka gĩake kĩrĩa kĩarĩ Anathothu bũrũri-inĩ wa Benjamini, tondũ nĩ niĩ ndarĩ na kĩhoto gĩa gwĩka ũguo thĩinĩ wa andũ a nyũmba itũ. Koguo Jeremiah nginya nĩ oĩ thĩinĩ wa nyũmba yao, he was the only one, no niĩ tu. Nginya yani nyonaga tehũraga gĩthũri akaiga akĩrĩ o niĩ, yani ile ya no niĩ tu, tondũ nĩ niĩ mwathani arĩirie, no niĩ tu, tondũ nĩ niĩ Ngai abangĩte. Na rĩkorwo ndagĩa na andũ marandĩka maige no niĩ tu, ĩ no niĩ Ngai abangĩte gwĩka wega, no niĩ tu Ngai abangĩte gwĩkĩra ũndũ mwerũ. Na rĩrĩ, nao o ta ũrĩa mwathani oigĩte, Hanameli agĩũka kũu ndahingĩirwo kadrumu akĩnjũria ngũre gĩthaka gĩake. Hĩndĩ ĩyo ngĩmenya atĩ ti itherũ mwathani nĩ anjarĩirie. Koguo amba arĩrio nĩ Ngai, arĩ aware, arĩ aratend, na arĩ na mwĩhoko atĩ Ngai no arĩtũmana. Na maandĩko thĩinĩ wa Jeremiah, haha mũhari wa inyanya, 32 and verses 8, o ta ũrĩa mwathani anjarĩirie na ũrĩa oigĩte, Hanameli agĩtũmwo, kana Hanameli agĩthiĩ thĩinĩ wa kadrumu. Kwanja nĩ kadrumu, kadrumu nguona tarĩ handũ harĩ na nduma, handũ harĩ haritũ mũno, handũ Jeremiah atangĩahotire onake nginya kwĩgarũra, hatiarĩ hihi nginya na rĩera, nĩkĩo haretwo kadrumu, nĩ tondũ wa ũrĩa haturumanĩte, nĩ tondũ wa ũrĩa handuruma, yani handurumanĩtio. No agĩũka akĩmũhe ndũmĩrĩri. Ha, koguo rĩ, ngĩgũra gĩthaka kĩu kĩa Hanameli, ha, na ngĩmũtarĩra mbeca thogora wakĩo warĩ icunjĩ 17 cia betha. Ngĩcoka ngĩkĩra thaĩri marũa ma kũgũra gĩthaka kĩu, ona aira magĩka o ta ũguo, na ngĩthima icunjĩ icio cia betha na ratiri. Ndarĩkia gwĩka ũguo rĩ, ngĩoya marũa macio marĩ na thaĩri na maũndũ mothe marĩa twandĩkanĩire na kobi, na kobi ya, na kobi yayo. Rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ rĩrogocwo. Jeremia agĩkĩra thaĩri ona arĩ o korokoro, ekĩraga thaĩri arĩ o korokoro, akaiga ĩ kamũgũnda gaka nĩ ndakegwatĩra, kamũgũnda gaka nĩ gakwa, kamũgũnda gaka rĩ, ĩ githĩ ti niĩ Ngai ararĩirie, ĩ githĩ ti niĩ Ngai arehokeire, atĩ agĩgĩkĩra thaĩri na hakĩgĩa na aira. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ maita maigana Ngai anenda wĩkĩre thahĩri thĩinĩ wa maũndũ marĩa anakwĩhokera, no nĩ tondũ wa guoya ma, nĩ tondũ wa kũigua ndũrainaina, nĩ tondũ wa kũigua atĩ wĩna guoya ndũrĩ ũndũ ũngĩhota, ũkaga kũwĩkĩra thahĩri, ũkambia gũcoka na thutha. No nake maandĩko maraiga atĩrĩ, atĩ Jeremia agĩkĩra thaĩri, tondũ no niĩ mwene ndehokeirwo kamũgũnda gaka. Ngai nĩ ambĩte kwaria kaũndũ gaka, Ngai nĩ ambĩte kũniarat kaũndũ gaka, nĩ ndamenyete Ngai no arĩtũmana. Na rĩrĩa atũmanĩirwo, ndagĩire na guoya, akĩoya maandĩko marĩa, akĩoya maũndũ marĩa mothe ma taitũ, maũndũ marĩa mothe magĩkĩranagĩrwo ngirimiti, akĩoya agĩcaina, agĩcoka akĩgĩa na aira. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na rĩrĩa agĩire na aira, maandĩko maiga atĩ nginya akĩgĩa na kobi. Maandĩko ma Ngai namo matikĩrĩ hinya. Akĩgĩa na kobi cia maratathi marĩa, tondũ nĩ oĩ na nĩ abangĩte atĩ ona gũtirĩ mũndũ ũngĩmũtunya ona arĩ o korokoro, tondũ we nĩwe wiki Ngai ehokeire. Maandĩko maya mena cama mũno, nĩ tũngĩathiathia, no namo mathaa makwa ndĩrona namo makĩndengeretie kũndengeria. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ maita maigana Ngai anenda wĩkĩre maũndũ thahĩri? Nĩ maita maigana Ngai anenda gũkwĩhokera? Nĩ maita maigana Ngai anakwĩhokera indo nginya ũtangĩciria we? Nĩ maita maigana Ngai anakwarĩria? Nĩ maita maigana Ngai anenda gũgwĩkĩra ũndũ? Nĩ maita maigana Ngai anenda gũgũkinyanĩria? Nĩ maita maigana Ngai anagũtũmanĩra, ũkona nĩma nĩ gwakinywo nĩho haha, maratathi makarehwo, ũbangĩte gwĩkĩra thaĩri, ũkagũra guoya, ũndũ ũcio ũga collapse na ũgathira, tondũ nĩ wagũrire guoya? This is where we miss the point of our blessings, tondũ nĩ twagĩire guoya, nĩ twagire kwĩĩtĩkĩra, nĩ twagire gwĩtĩkia nĩ Ngai waragia, nĩ twagire kwĩrĩgĩrĩra atĩ ũrĩa ũrĩa Ngai abangĩte ũrĩ waku, ona ũngĩbangwo gũtunyanwo nĩ andũ, ndũngĩtunyanĩka. Wega wa Ngai witũ ndũngĩigananio na wa mũndũ. Mũndũ ũgwĩtwo Jane Wahiũ araiga, "Shiko, say hi to Thomas Njeri, ako ndani ya mitambo." Thomas Njeri, nĩ ndakũgeithia. Mũndũ ũgwĩtwo Damshi araiga, "Saidia baba." Ũgakiuga atĩrĩrĩ, onakorwo ndĩ korokoro, nĩ ngwĩtĩkĩra gũcaina. Nĩ wega wambĩrĩrie gwĩtĩkĩra gũcaina thaĩri cia mawega, ũcoke wambie kwĩhũra gĩthũri, uge, "Gũtirĩ mũndũ ũngĩ, Ngai no niĩ ehokeire ũndũ ũyũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ, no niĩ Ngai abangĩire ũndũ ũyũ." It is a higher time. Tũtikũ miss our point of blessings again, tũtikũ miss rĩngĩ nĩ tondũ wa kũrigwo, tũtikũ miss points cia kũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩgwatĩra irathimo citũ nĩ tondũ nĩ twarigirwo, tũtikũ miss the point of gũkorwo tũkĩamũkĩra irathimo citũ nĩ tondũ nĩ twaciribiukire. It is a higher time. Nĩ gĩakwa, Mwathani, na nĩ ndekĩra thahĩri. Nĩ gĩakwa, Mwathani, na nĩ ndekĩra thahĩri, nĩgetha ũkorwo ũkĩhota gũkinyanĩra kũrĩa Ngai witũ endete. Mũndũ ũgwĩtwo Melissa, thank you mũno, nĩndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Cecilia Waninji, "Kĩhunjio kũgĩa cama. God bless you, Shiko Kamitha. Amen. I'm humbled and all the glory to God." Mũndũ ũgwĩtwo Jane aiga, "Ti itherũ Shiko, nĩ niĩ Ngai ararĩria mũthenya wa ũmũthĩ." Haleluya! Nĩ nyendaga kũigua mũndũ ũrĩa Ngai ararĩria ũmũthĩ rũcinĩ. No korwo tabarĩra ĩno yacenjia, yatuĩka riri mwerũ ũngĩ, nĩgetha we kwarĩrie. No korwo mũthĩ kwaga mũndũ ũngĩhota gũkorwo agĩkinya haha, ambia kũhe karũgano gake, nĩgetha Ngai witũ ambia kũ encourage, nĩgetha nawe ndũka miss the point, ũkaremwo nĩ gũkinyanĩra thĩinĩ wa irathimo iria Ngai akwĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na arĩ korwo Ngai atũteithia gũkorwo tũkĩaga kũ miss the point of our blessings. Wĩhũre gĩthũri, uge, "Ũima nĩ niĩ." Na rĩ korwo ũtiandĩke maũndũ maya tuonaga tarĩ maitherũ, andĩka hau uge, "Nĩ niĩ, Mwathani, nĩ niĩ ndĩhokeirwo ũndũ mũna thĩinĩ wa bamĩrĩ itũ, nĩ niĩ ndĩhokeirwo Ngai witũ, na gwĩkĩra nĩ ndekĩra thaĩri rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ũranginyanĩria, na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩcenjia ũndũ ũyũ Ngai abanga gwĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ." Jeremaya one korokoro-inĩ akĩaga guoya, akĩaga gwĩtigĩra, akĩoya maratathi, agĩkĩra thaĩri, akĩhũra gĩthũri, akiuga, "Ĩtitherũ nĩ niĩ Ngai ũrarĩirie. Nĩ ndekĩra thaĩri ĩno ona ndĩ korokoro-inĩ, nĩ ndagĩa na mwĩhoko mwerũ ona ndĩ korokoro-inĩ." Na akĩgwatĩra ũtonga wa gĩthaka kĩrĩa ehokeirwo, na maũndũ mothe magĩcenjia. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Kuma rĩu tũtikũ miss the point of our blessing rĩngĩ. Kuma rĩu kĩrĩa twĩhokeirwo na kũrĩa tũbangĩirwo nĩ Ngai witũ gũkorwo tũgĩkĩra thahĩri, tũtikũmiss rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo. Rekei tũhoe nĩgetha tũrĩkie tabarĩra. Ngai witũ, nĩ twagũtĩĩa mũno, we ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ, kĩgongona gĩa tha, we ũiyũirwo nĩ riri na ũhoti, nĩ twakwambararia. At times nĩ twĩkoraga, Ithe witũ, tũkĩ miss the point of our blessings nĩ tondũ wa kwĩhũthia. At times nĩ twĩkoraga, Ngai witũ, tũkĩ miss the point of our blessing nĩ tondũ wa kwaga kwĩĩtĩkia. Wanatũtũmanĩra twĩkĩre thaĩri, Mũthamaki, tũka miss the point nĩ tondũ wa kwaga kũmenya. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrekere mehia, twagũthaitha, makũrĩa twanakorwo ũtwĩhokeire maũndũ tũkaga kũmeka ta wendi waku. Nĩ twagũthaitha tũrekere kũrĩa twarekereirie irathimo citũ ciumagare. Nĩ twagũthaitha tũrekere kũrĩa twerĩgĩrĩirwo gũciĩgwatĩra, tũkĩona ta tuohetwo korokoro, tũkĩaga gwĩkĩra thaĩri, Mwathani, tũgĩcirekereria. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrekere na ũtũiguĩre tha. Ambĩrĩria gũtũcokeria irathimo citũ, twagũthaitha. Ambĩrĩria gũtuonia njĩra, tondũ we wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Mũrũguo Jesu Kristo, ndagũthaitha ume kiugo gĩkĩ gĩaku thutha, Mwathani, na nĩgetha gĩteithie ngoro cia andũ aingĩ na gĩteithie rĩtwa rĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo kũhoya rĩu, ningĩ gũcokia ngatho, amen, amen and amen. Tũtikũ miss the point of our blessings again nĩ tondũ wa kũrigwo na nĩ tondũ wa kwaga gwĩkĩra thaĩri, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na ndĩretĩkia mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kana mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa tabarĩ ya riri mwerũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, you will not miss your point again. Mũndũ ũgwĩtwo Jenny Wahiũ, thank you mũno. Ni mimi Mungu, ni mimi leo. Mũndũ ũgwĩtwo Jenny aiga, "Shiko, it is now or never." These are the words that I told God last Friday. It is now, Lord, or never. Nĩ rĩu, Mwathani, kana gũtikanekĩke. Thank you mũno mũno tondũ wa kũwalk ũrĩ thĩinĩ wa roho. Shiko, say hi to Pato na Vero, wamesikia neno. Amen, God bless you. Mũndũ ũgwĩtwo Paulo Paulo kuma kũrĩa mwena wa Embu, thank you mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Jane Wahiũ, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Mary Size, asante. Mũndũ ũgwĩtwo Damshi, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ wa Karia, my aunt, God bless you. Na mũndũ ũgwĩtwo Cecilia wa Niji, Ngai akũrathime. Ndĩrakĩona ũrakiuga amen, amen. Nĩ wega wĩgwatĩre kiugo kĩu na umagare nakĩo. In case nĩ hĩndĩ woka, no ũteng'ere kũrĩa mwena wa YouTube channel ya Sky Cable TV Kenya, ũkorwo ũkĩamũkĩra kiugo kĩu kĩa Ngai na nĩgetha ũkorwo ũkiumagara nakĩo. It is now tũregwatĩra na twĩkĩre thaĩri, na gũtirĩ ũndũ no ũmwe kana kĩndũ gĩtũgirĩrĩria rĩngĩ, na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe thutha ũyũ gĩgũtũma tũ miss our point of blessings nĩ tondũ wa kũrigwo kana nĩ tondũ wa kuona ta tũhinyĩrĩirio. Nĩ tũgũpasu na nĩ tũgũkwachua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai wa muoyo amũrathime mũno. Ngai wa muoyo amwĩke wega mũno. Gĩa na wiki njega ya kĩrathimo. Jehova Ngai amũtirĩre gĩthithi gĩa tha, na gũtirĩ ona ũmwe wanyu wathikĩrĩria kana ũrĩa ũrĩũka thutha ũyũ erorere kiugo gĩkĩ ũkũ miss the point of blessings nĩ ũndũ wa kwaga gwĩkĩra thaĩri kana nĩ ũndũ wa kwaga kuga nĩ niĩ nĩ tondũ wa kũrigwo. Ngai arotũteithia, Ngai arotũkinyanĩria na arotwĩka wega nĩ tondũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩake. Tagwo Cukũ wa Kamitha thĩinĩ wa tabarĩ ya riri mwerũ, gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV. Njuge Ngai akũrathime. Shalom, shalom, I love you, bye bye.